Makiaria hindi ya igongona ria kuhumbwo thumbi kwa arutwo 340 aria mathomeire kothi citiganite cia moko kaunti-ini ya Laikipia. Atongoria aya maugite bururi wa Kenya ni urabatara ayuthi aingi mari na utaramu wa uturi wa moko niguo kunyita itemi tabarira-ini mwanya mwanya iria iratwarithio na mbere ni thirikari nene na cia matura. Nigutigirira mundu wothe ni aheo hinya angihota guthi kwirutira wira na uge wake na ateithĩrĩrio nĩ thirikari na ateithĩrĩrio nĩ atongoria mekuo. Hamwe na kothi iria mathomithĩtio nĩ urugi, gutuma nguo, gucinĩrĩra, uturi wa mbombo na miberethi ya maĩ, kothi cia njuĩrĩ na ugemu hamwe na ingĩ. Turenda airĩtu aitũ na anake aitũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya siasa magokaga na certificate ciao, mũirĩtu agokaga anyitĩte blow dryer yake, mwanake agokaga na machini yake anyitĩte, ũrĩa ũngĩ agoka na pan ya arugagĩra andũ nayo. Ĩyo nĩyo mĩcemanio tũrendaga kuona. Andũ mena hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Mwingine afungue hoteli, mwingine apike chakula za kuuza, mwingine akuwe chef pahali, na ninajua hao ni watoto wetu 300 ambao watakuwa wakiendeleza kaunti yetu ya Laikipia. Tumesema kulumbana kutaka kujua nani mkubwa nani mdogo haitatusaidia. Ile kitu itatusaidia ni tushikane mikono tufanyie wana Laikipia kazi. Atongoria ya maugite waki wa thukuru cia kothi cia moko no uhotithie ayuthi aingi kugia na undu wa gwikuria na uguo kwaga kuhuthikania ateti amwe gutabania wiki na eta wa uici wa mahiu. Sai Laikipia North tunapigana na insecurity ambaye inaletwa na nini? Inaletwa na vitu ambaye ilipitwa na wakati, cattle rustling. And if we don't educate those children, we are manufacturing more bandits. Here in, here out. Leo hii tukiongea hapa, tuko na darasa zinaendelea katika wodi zetu zote 15 darasa za watoto wetu kusomea catering. Tuoka ni anake itu na iretu aitu, nitugora kumaruta njohi-ini, tumarute mitugo-ini miuru, tumarute ginya maira magi marutagwo matari mega utuko. Arutwo aya mathomithĩtio kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩa Laikipia irathĩro na ya rũgongo na kĩrĩa kĩa GAF rungu rwa mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Jane Kagiri ũnyitanĩri-inĩ na thukuru wa Overflow. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.